Reke tũingĩre mĩciĩ-inĩ itũ, tondũ mũthenya wa Jumatatũ tũkoragwo tũigĩte keheri-inĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ, na makĩria mĩciĩ itũ tũkĩrora ũhoro wa kũmĩagĩrithia nĩgetha gũikare wegega. Tondũ ngwĩraga, ũngĩenda kũmenya mũndũ, ũngĩona mũndũ ũrarakarĩra andũ kana ena mathĩna maingĩ, ũngĩrora mũno kĩhumo gĩkoragwo arĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ. Rĩu ndĩrakĩenda tũkĩkorwo na ndereti ĩgiĩ ũhoro wa wohanĩri na kũrekanĩra. Nĩ ũiguaga hinya kuohera mũndũ, kana we nĩ ũhotaga kuohera mũndũ, na ona wohera nĩ ũmũrekagĩra ũkaiga nĩ wariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio na ndũgagũcokera rĩngĩ? Macio nĩmo tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kinyanjui. Pastor Kinyanjui nĩ youth counselor na no youth pastor, na maũndũ maingĩ mũno agĩkoragwo agĩka, nginya gũthomera maũndũ maya ma counseling na njĩra nene. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Pastor, kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Kengũgeithio mũthĩ nĩ wanguhĩrĩria, ndũrĩ haraihu. Nĩguo. Yes, ũhoro? Mwega mũno. Yeah. Ndĩ Karibu mũrathime. sana, tũtiĩrĩgaine. Nĩ kahinda. Ona hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩganĩte rĩa mũico rĩ, twaragia ũhoro ũcio wa kuohanĩra, tũkĩona tũtinarĩkia nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩguo. Yes. Ehe. Nĩ ũrĩ o kuo? O kũrĩa kĩno. Na mbura no ũrakĩona ũrĩa Ngai atũhete. Nĩguo, kwanyu kwĩna mwaraho? Ĩĩ, nĩ kwarahu. Ona harĩ hĩndĩ ndĩronete Royal Media ĩbichĩte itũra rĩa Regen, tondũ Regen ĩ thĩinĩ wa kĩno na nĩ kũrarahĩte mũno, ĩĩ. Karibu sana, ndũgakĩmake, mbura yothe nĩ kĩrathimo. Nĩguo. Ĩ, o rĩrĩa rĩũka rĩ, tũkera Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa nginya wayo na gũkorwo twĩ muoyo. Rĩu rĩ, ũhoro twanjĩtie ũhoro wa kuohanĩra na kũrekanĩra na tũkĩwaria kidogo, no nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ akoragwo arĩ hinya, Pastor, Mr Kinyanjui, kuohera mũndũ? Nĩkĩ gĩkoragwo, nĩkĩ gĩkoragwo na hinya ũguo, kana nĩkĩ ũhoro ũcio ũkoragwo na hinya ũguo? Ndĩciragĩria na ona psychologically, ona hatarĩ ũhoro wa religion, ũhoro wa kũrekanĩra wĩho kinya thĩinĩ wa watho. Legally no ũthiĩ igoti-inĩ na uge nĩ warekera mũndũ, no moige ti forgiveness, mamĩte pardon, no ũndũ ũmwe na kũrekanĩra. Na kũrekanĩra, hĩndĩ ĩrĩa yothe kũragwĩtwo kũrekanĩrwo rĩ, he mũndũ who is hurting, he mũndũ ũraigua ruo, na he mũndũ ũhĩtĩirio. Na mũndũ e mũhĩtĩrie ti gũkena akenaga. Mũndũ ahĩtĩirio akoragwo ihĩtia, mahĩtia marĩa mekĩtwo nĩ matiganĩte, na nĩ kũringanaga na nĩ level ĩrĩkũ mũndũ ahĩtĩirio nayo nĩgetha kũrekanĩra kũritũhe kana kũhũthe. Rĩu rĩmwe nĩ ũgũkora kũrekanĩra nĩ kũritũ mũno, kũringana na ti tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa, ũritũ wa kĩũndũ kĩrĩa njĩkĩte, nĩ ũritũ wa kĩũndũ kĩrĩa ũrĩa wĩkĩirwo ekĩirwo. Tondũ no ũkore niĩ ndunyĩtwo ciringi 100 rĩ, nĩ ũndũ mũnene mũno, no nĩ harĩ mũndũ wĩna 100,000 ti kĩndũ. Ona angĩũka igue tũrakiranĩra kana tũrarũa nĩ 100 rĩ, ndangĩ understand ũguo. Haha rĩ, the offended nĩwe ũditaminaga atĩrĩrĩ, kũrekanĩra kũroka na raithi kana na ũritũ. Ũrĩa ũhĩtĩirio. Ũrĩa ũhĩtĩirio. Tondũ nĩwe ũramenya, why am I hurting? Tondũ no ũkorwo 100 rĩu, no ũkorwo nĩ athĩirwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ cia mwana, na nĩ woka woya 100 rĩu, it means life and death kũrĩ mwana. Ũguo nĩ ekũrigwo atĩrĩrĩ, we githĩ ndũngũkĩendaga mwana agĩkue? Rĩu ĩyo nĩ yathama 100-inĩ yoka life-inĩ. No mũndũ ũrĩa wĩna nja rĩ, no gũkorwo arona 100 tu rĩgatũma kinya muoyanĩre, mũrũe mbara ĩhana ũguo. No nĩ tondũ ũrĩa ũhĩtĩirio nĩwe ũditaminaga ũritũ na ũhũthũ wa kũrekanĩra. Nĩkĩo kũrekanĩra kwĩ hinya na rĩngĩ gũgakorwo kinya nĩ impossible, ũgakorwo na brothers. No nginya weterere mũndũ akwĩre sorry nĩgetha ũmuohere? Ũngĩmenya benefits cia kũrekanĩra rĩ, ndũngĩeterera mũndũ agakwĩra sorry nĩgetha ũmũrekere. Tondũ rĩrĩa rĩothe warekanĩra, ũndũ wa mbere ũreducaga namba ya thũ ciaku, ũkongerera namba ya ũteithio waku. Tondũ no ũkorwo nĩ ngagũkora handũ, Mr Njoroge, na nowe tu ũngĩndeithia kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo, nowe wĩna anja kana ũndũ ũrĩa ingĩenda gwĩkĩrwo, we nĩwe signature yaku ĩrabatarania. Na ona maita maingĩ, ona mũndũ nĩ ahambaga ngari na ũgakora nĩ wariganĩrwo nĩ kĩbeti gĩaku kĩrĩa kiuma na mbeca hana, kana ona ũgakora thimũ yaku nĩ yahora na ndũngĩhota kũrĩha kĩu ũkwendaga kũrĩha. Mũndũ ũrĩa ũngĩgũteithia na handset wĩkĩre raini no niĩ, no ndĩ thũ yaku, tũtiaranagĩria. Ũguo rĩ, ũngĩmenya bata wa kũrekanĩra, Ndũngĩeterera kinya mũndũ ũrĩa wakũhĩtĩirie oke ahoe msamaha. Ũguo rĩ, we nĩ ũbatiĩ kũ initiate gũikarania na thayũ. In fact, thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, Aroma 12 mũhari wa 21 yugaga atĩrĩrĩ, kũngĩhotekeka rĩ, maandĩko moigaga ndũkanarĩhe ũru na ũru, rĩhaga ũru na wega, na wega nĩ ũĩ nĩ kũrekanĩra. Na Aroma ĩyo ĩgathiĩ na mbere kuiga atĩrĩ, kwahotekeka rĩ, mikaragai na thayũ mahinda mothe na andũ othe. As far as it is possible, live at peace with everyone. Nĩguo. Haya, kĩũria kĩngĩ kĩrathiĩ kĩyũmĩragia rĩu, nĩ tũkũrora nginya kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ. Ũgũkiuga sorry maita maigana wĩ ta mũndũrũme kana ona ta mũtumia hĩndĩ andũ me kĩhiko-inĩ rĩ? Tondũ anga no mũrĩ kĩhĩtania rĩ, ũkuohera maita maigana na ũkuga sorry maita maigana? Ũhoro-inĩ wa gũikarania rĩ, ũndũ wa mbere nĩ wega kwamba kũ understand, especially kĩhiko-inĩ. Niĩ ndĩ mũciari na nĩ ndĩ twana, na rĩmwe nĩ ngoraga kinya kana gakwa nĩ gekora itegwĩcirĩtie, na nĩ ndĩmũrerete, nĩ niĩ ndĩmuonetie njĩra na tũikaraga nao, ũkona nĩ ahĩtia mũno, either kinya wa mũpunish kana ona waigua nĩ warakara tondũ harĩ ũndũ eka ũtekũ expect no eke. Ĩ mũndũ mũtareranĩirwo nake rĩ, okĩte akahĩtũka mĩaka 18, akahĩtũka kĩbaũ, mũrahikanirie nake, na thutha wa kũhikania, handũ hakomba gũikarania mũmenyane rĩ, mwana aroka kana mũrimũ ũroka kana Mathĩna opportunity mothe, ya kĩrathimo, hihi ona ũmwe ararathimwo, aracoka cukuru kana arathiĩ nja wa bũrũri, ũguo mũtina ikara thĩ, mũtina ikara ihinda rĩa kũmenyana wega, ũmenye mũndũ ũyũ, ũmũ unpack, ũmũthome nĩgetha mũhote gũtwarana. Ũguo nĩ ũgweterera tondũ ndũmũmenyete. Angĩkorwo mwana wakwa ũrĩa nderete kũrĩ maũndũ areka makani surprise na mangĩ makandakaria, ĩ mũndũ ũyũ wahikia ũtoĩ na mũtareranĩirwo rĩ, you expect mũgũikara mũkĩhĩtanagia, tondũ ũrĩa nyendete no korwo tiguo wendete, ũrĩa njũĩ maũndũ mekagwo wetio standard yaku ya gwĩka maũndũ. Ũguo thĩinĩ wa marriage, forgiveness is a lifestyle. Nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo wĩ a principle ĩranaga family ĩyo. Button ĩyo ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ stuck, ĩbatiĩ gũkorwo ĩ very active na ĩgekĩragwo grease, ĩgaikaraga ĩkĩhihinyainyagwo ũguo atĩ in case nĩ kwagĩa kaũndũ, button ĩyo ĩka-activatwo. Forgiveness, kũrekanĩra, nĩ ũndũ wa on daily basis gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia na aciari na ciana. Ũnjĩrire kaingĩ nĩ ũrĩa ũhĩtĩirio nĩwe ũkoragwo na mũrigo. Ningĩhĩtĩria kana ngũhĩtĩrie, njagĩrĩire kwanjĩrĩria atĩa ngecaria ũhoro ũcio wa kuohanĩra, kana ngenjia process ĩyo ya kuohanĩra na kũrekanĩra rĩ? Niĩ hĩtĩtie, njagĩrĩire kwanjia gwĩka atĩa? Kuohanĩra nĩ gũthiaga na stages inya, na nĩ nyendete ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Louis, titled nĩ "Forgive and Forget", na oigaga atĩrĩrĩ, kũrekanĩra rĩ nĩ stages inya. Stage ya mbere rĩ nĩ heart, nĩ hate. Hate rĩ nĩ rĩrĩa ndakwĩhĩria rĩa mbere rĩ, mũndũ aiguaga ũmenete mũndũ ũcio mũno. Ndiũĩ kana mũndũ Ũrĩa ũhikanĩtie wakũhĩtĩria, ũrĩa wakũhĩtĩria. Yes, kwanja andũ arĩa mamenanaga mũno mũno nĩ mũthuri na mũtumia, ũrigagwo rĩu no ndamũhikirie, ũyũ no tũgũikarania nake, ũyũ katonaga wega ũrĩa ndĩmwĩkĩire. Ũguo nĩguo itha mũtumia ũrege kana mũthuri, you hate the friend mũno. Noguo nĩguo mũndũ ahĩtĩrio ambaga kũigua. Rĩu nĩ ũrĩa ũhĩtĩirio ambaga kũmena piũ. Ambaga kũmena piũ, akariũ akanjĩka ũguo ka kanyara, that hatred. Level ya kerĩ rĩ is hurt. Hurt rĩ nĩ Ĩrĩa ya gũtihio. HURT. HURT. You feel so hurt within you, that's why you are hating. This hating nĩyo ĩtũmaga ũhat anger ĩrĩa rĩ nĩyo ĩtũmaga wambĩrĩrie gũturwo. Kũrĩ hĩndĩ kinya ona appetite ĩngĩũra, ũkarora mũndũ ũguo, ona nyũmba ũkarora mũtumia waku ũguo, ũkaigua ndũkwenda kũrĩa. Ah, ndũrenda kũmuona. Ndũrenda kũmuona because you are hurting in the inside. Ona no ũkome gĩtĩ-inĩ ũguo wĩrorere TV kinya ũhinge maitho kana thimũ, ona gũkĩe kũrĩ andũ ona matathiaga bedroom because that person is hurting. Na stage ya gatatũ rĩ is healing. Healing nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kũhona. Ũguo rĩu niĩ nĩ ngũ confront thĩna ũrĩa wokire. Ndiaragĩria mũtumia wakwa tondũ nĩ ahĩtĩirie, no ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie na Ya kana rĩ is come together, nĩyo reconciliation. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩma nĩ wakĩhĩtĩirie, no ndibangĩte gũgũte, nawe ndũbangĩte kũndiga. Tũtingĩcenjia ciana citũ ona matũhĩtĩirie, but now as a family we must come together. Ta tũrikĩre harĩ stages icio, ya mbere. Kũigua ruo. Ah, ya mbere. Kũmena, yes. Ũkaigua mũndũ ũcio ndũrenda kũmuona, nĩ wamũmena biũ. Yes. Nĩ ũreyũria kana nowe wahikirie. Ĩyo mũndũ andira nayo atĩa, ĩyo ya kũmena, ũkaigua biũ biũ rĩu nginya nĩ wanjia kũmena mũndũ ũrĩa ũrarĩ ndũgũ nake? Ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ rĩ, ingĩenda mũndũ ũrĩa hĩtĩirie anjoe atĩa? No nyende amene na nĩ mũrata wakwa, kana nĩ even in the partnership ya biashara, nĩwe tũrarutithania wĩra, no nyende amene ũguo ndĩraigua ndĩmũmene? Tondũ gũtirĩ rũmena rwa gwĩkithia wega. Rũmena rũratũma kinya ũgwe ruo-inĩ rĩ, nĩ rũmena rũroria if wĩna ũhoti wa gwĩka kĩũndũ no ũgĩke. Na tũraria ũhoro wa kuohanĩra na kũrekanĩra, tũkĩrora sphere ciothe, kana nĩ mũndũ mũrutaga nake biacara, nĩ mũndũ mwendainwo, nĩ mũndũ mwĩtainwo, nĩ brother, nĩ mother in law, everyone. Everyone. Mũndũ mũthiaga nake kwaya. Nĩ wambaga kũmũmena biũ. Ũkamũmena biũ, ona kwaya ũgĩtiga gũthiĩ. Haya, rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ wamena rĩ, na nĩ ndĩramenya wĩ mũrata wakwa rĩ, yagĩkorwo hihi nĩ ndĩrakũhĩtĩirie itekwenda kana itekũmenya na ndũranjĩra, ngaiguaga ngona nĩ wanjũrĩra, na nga ndĩrona atĩrĩrĩ, pastor, na niĩ ndikĩrĩ mũtarani, nĩwe mũtarani, anga andũ aingĩ mahĩtanagia, matiganaga stage ĩyo ya mbere? Stage-inĩ ya mbere, tondũ ngũmenete rĩ, ndĩroria ũrĩa tũngĩaga kuonana kaingĩ nawe. Tondũ o ndakuona, the memory is refreshed, ngakorwo ndĩraririkana o ũrĩa ũranjĩkire, matharau marĩa ũranyonirie, wĩra ũrĩa ũratũmire njage, kana ũrĩa ũranjonorire kũrĩ aciari, kana ũrĩa ũnjoyaga ũguo. Nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe rĩ, hatred ĩrehaga gap, ona opportunity ciaku cia ũndũ ũrĩa ingĩgũteithia naguo ũgaciboangwo, tondũ wĩ thĩinĩ wa gĩkabũ gĩa kũmena. Rĩu ona nĩ ũkoraga ona ihiko nyingĩ rĩ, cigũagĩra haha. Stage ĩrĩa ya harĩa ha hate. Hate. Na haha nĩho ũkoraga andũ atĩrĩ, ũgakora mũndũ ahika mweri ũmwe, agacoka akambĩrĩria gũka gũgũtwĩra atĩrĩrĩ, korwo nĩ ndoĩ ũrĩa ndamenyire, hatirĩ ũndũ atĩ atoĩ ũrĩa gwathire. Nĩ atĩrĩrĩ, aovercomirwo nĩ stage ya mbere, athire akĩhĩtĩrio rĩa mbere, hatred ĩkĩmũhingũrĩra machapter, mavolume maingĩ mũtũrĩre-inĩ, agĩcoka akĩmake decision e stage-inĩ ya mbere. Na ũngĩkorwo ũkĩhĩti, decision ĩrĩa ũngĩmake nĩ kweherera thũ yaku kana kũ revenge. Ndũngĩkorwo na option ĩngĩ, tondũ ũrorio nawe ũrĩa mũngĩ settle scores na njĩra ya atĩrĩrĩ, iraranuma na nĩ ũmũthĩ ngũmũruma ohokwo nĩ nguo. Ndĩra tũikare, tondũ nĩ tũrĩarĩrĩria stage ici ingĩ ciothe o kahora kahora, tũgũthiĩ na session cigana ũna. Stage ĩno ya kũhatirĩ, hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ĩno ya kũhĩtirĩ, ndakweherera rĩ, githĩ to ihĩtia na ndagwĩkĩra? Tondũ gũkweherera wĩ mũtumia wakwa kana wĩ mũthuri wakwa, bado no ndahĩtia. Wahĩtia biũ, tondũ no korwo na ndũnanjĩra. Tiguo ndĩrauga. Ndeka mathabu atĩrĩrĩ, nĩ ndagĩkũhĩtĩria wĩ my wife kana wĩ my spouse, kana tũrutaga wĩra nawe, kana tũthiaga nawe kwaya, ndakũhĩtĩria nawe wa take effort ya kũnjeherera na kũmena. Ũtiganu wakwa nawe ũkĩrĩ ũrĩkũ angĩkorwo we nĩ ũraturwo wahĩtĩrio rĩ? Ona nĩ ngũgĩturwo ndakũhĩtĩria wamena. That's it. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndareciria atĩrĩrĩ, ĩkorwo no tũcenjanie iratũ, njĩkĩre ciaku, ũkorwo we nĩwe ũroigire ndeto ciakwa, rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩroigire, rĩu we ũkorwo nĩwe. Tũngĩkorwo twĩna mentality ĩyo, Mr. Njoroge, na Jesu niwe wacaitire thĩinĩ wa Bibilia ĩtagwo the golden rule. Hatirĩ handũ hangĩ caitĩtwo, no Jesu tu wacaitire. No acaitaga kuma mabuku-inĩ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa community. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ watho ugaga atĩrĩrĩ, "Do to others what you would have them do to you." Nĩ golden rule kĩrĩkanĩro-inĩ. Ũguo atĩ ĩkaga arĩa angĩ ũrĩa ũngĩendao magwĩke. Ũguo angĩkorwo niĩ nĩ wamena nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩragwĩkire rĩ, ĩkorwo nĩwe na wĩ mũndũ ta niĩ rĩ, ũngĩrendire ndĩ behave atĩa korwo nĩwe ũranjĩkire maũndũ mau? Mũndũ angĩhota atĩa, nĩ mitigations irĩkũ tũngĩka cia stage ĩno ya mbere ya hate? Ya hate. Tondũ ndakũhĩtĩria na nĩ wahĩtĩria, nĩgetha ndĩka escalate, ndĩgathũke, ĩrege gũtũtwara stage ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ, ũnjĩrie ya heart, na ya gatatũ ya Healing. Healing. Ĩno ndĩrenda tũ deal na stage ĩno ya mbere. Ĩno hate, ũrĩa ũngĩka rĩ, ũndũ wa mbere nĩ gũ cultivate relationship. Nĩgetha wambe ũgirĩrĩrie kinya stage ĩrĩa kwambia. Ũguo hĩndĩ ciothe ndakuona wĩ Mr. Njoroge rĩ, ngakuona wĩ mũrata wakwa. Na arata nĩo mahĩtanagia. Niĩ ndingĩhĩtĩrio nĩ mũndũ wĩ China thaa ici atangĩkorwo ndĩna mũndũ wĩ kũu mũrata wakwa. Hĩtagĩrio nĩ arĩa tũra interact nao na mokĩte thĩinĩ wa space yakwa, tondũ kũrĩ ũndũ twĩkaga nao. Na nĩo mahingũrĩire space ĩyo Nĩ niĩ yaku. ndĩmahingũrĩire stage ĩyo, tondũ no ũkorwo kinya nĩ mũtumia wakwa, kana nĩ ciana ciakwa, kana nĩ partner thĩinĩ wa biacara, kana nĩ neighbor. Andũ aya othe mokĩte space-inĩ yakwa tondũ nĩ ndĩmetĩkĩrĩtie gũka space-inĩ ĩyo. Ũka value the entry point ya mũndũ ũcio mũtũrĩre-inĩ waku. Okire eũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ hĩtĩirio kana nĩ niĩ hĩtĩtie? Ngĩ cultivate relationship ĩno, tondũ haha hena andũ erĩ. Hena mũhĩtĩrio na mũhĩtia. Rĩu tũramba kũrora atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũhĩtĩtie. Angĩkorwo gũtirĩ ũhĩtĩtie rĩ, ithuothe rĩ, twambe tũ value relationship. Atĩ nĩ tũrirĩtĩte na twarirĩtire kĩa wega tũkĩnyitana. Ũndũ wa kerĩ rĩ, mũndũ ũyũ rĩu nĩ ahĩtĩria. Ũria atĩrĩrĩ, ingĩenda atĩa korwo nĩ niĩ ndahĩtĩrio? Rĩu ti niĩ mũhĩtia. Korwo nĩ niĩ ndahĩtĩrio rĩ, ingĩenda atĩa? Rĩu angĩkorwo nĩ niĩ mũhĩtia rĩ, ningĩ ingĩenda gwĩkwo atĩa? Ũkeyũria kĩũria kĩu kĩ namba igĩrĩ. Na ũndũ wa gatatũ rĩ, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũrata waku rĩ, reke ũrata ũhĩtũke mahĩtia. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũhĩtagĩria mũndũ o mũthenya, ũtukũ, rũcinĩ, no akorirwo ti mũrata waku. Hau hena thĩna, kũngĩkorwo atĩ tũracemania ũkanjikia kiugo, tũgacemania ũkandua mĩnyĩrĩ, tũgacemania ũkangirĩra, tũtirĩ arata. But angĩkorwo wĩ mũrata wakwa, nĩ batiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ mawega marĩa twanakorwo nawe rĩ, nĩ maingĩ gũkĩra ũru ũyũ twĩ naguo. Koguo tarĩu tũngĩkorwo twathiĩ stage ya mbere twaremwo nĩ gũ survive, rĩngĩ ihĩtia rĩrĩa wahĩtirie ndaremwo nĩ gũkuohera rĩ, ũngĩthiĩ na kũu ũthiĩ ũkĩhĩtagĩria mbere kana ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra mahĩtia mau rĩ, rĩu ndĩragũtara we ndũrĩ mũrata, koguo ona no mage kũndura. Nĩ mekwaga gũgũtura, ũmenyere. Na nĩ kũrĩ stage ingĩ ithatũ ciũkaga cia kũrekanĩra. Na stage ya mbere rĩ, nĩ ĩrĩa ũreplacaga negative attitudes na positive attitudes. Nĩ theorist moigaga ũguo. Theorist kwanja nĩ mandibaga mũno ũhoro-inĩ wa maũndũ macio matatũ. Atĩ ũka replace negative attitude na positive attitude. Rĩu ona watinda ũkĩnjĩka maũndũ rĩ, me am positive. Gĩtirenyitĩrĩra. Ĩĩ, gũtirĩ ũndũ kũrenyitĩrĩra, tũikarĩte nawe oro ũguo, niĩ nĩ music ndĩrathikĩrĩria. Ũguo ũrathiĩ kwĩra arata akwa njĩkaga kana hana rĩ. Nĩ ũramera niĩ ndirĩ na rũu. Niĩ ndirĩ na rũu. Na arĩa marĩ akwa nĩ manjũĩ. Arĩa marĩ akwa ona wamahe ndeto irĩkũ, megũikara moĩ niĩ ndĩ mũndũ mwega. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Ĩno ĩngĩ nayo ya kerĩ rĩ, nĩ rĩrĩa ũchuzaga kũrekera mũndũ for the sake ya kũmũrekera. Nĩ ndakũrekera. Ithe tiwe ũraririe ndeto icio. Nĩ ndakũrekera na twatigana na ũhoro ũcio. Ũrathiaga kũhaka ndoro, ũrathiaga kũmenithia kũrĩ arata arĩa angĩ. Ĩyo nĩ ya kerĩ, na nĩ ndakũrekera na ndũkagĩe na thĩna. Ũhoro ũcio nĩ ndatigana naguo. Na ya gatatũ rĩ, nĩ rĩrĩa ndakũrekera na nda seek reconciliation. I want us to settle the scores here. Nĩ woigire ũũ, na ũkĩnjĩka ũũ, na rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ, ũjustify na twaranĩrie rĩu hacara rũkũ, nĩgetha rĩu tũrekanĩre. Tũtheranĩre ngoro na- Tũtheranĩre ngoro na tũtwarane. Ĩno nĩyo ya reconciliation. Nĩ ndanyita atĩrĩrĩ, Pastor Kinyanjui, rĩngĩ tũgacemania haha tondũ nĩ ngũikara ngĩgwĩtaga maũndũ maya ma kuohanĩra, ndĩronio nĩ ũmarikĩire mũno rĩ. Tũkaria ũhoro wa stage ĩyo ya kerĩ ya hĩndĩ ĩrĩa rĩu warakara biũ. Nĩkwambĩte kũmena, rĩu nĩ warakara. Stage ĩyo nĩ tũkamĩrikĩria biũ, na twĩyũrie tũngĩka atĩa, na tũngĩhota gwĩka atĩa nĩgetha tũtige kũigua kĩruo kĩu kĩa, nĩwona kĩruo kĩu mũndũ aiguaga nginya, ũkaigua nginya ũramuona ũkaigua ta ũngĩtahĩka. Revenge. Thank you mũno. Kamau. Oi. Tũraria ũhoro wa kuohanĩra, na ndona gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya Kamau, ta kuohera mũndũ ũkũhĩtĩirie. Niĩ ndagĩkuohera. Nĩ na ciĩko. Kamau, ti na kanua. Nĩ na ciĩko. Ndĩrenda ũkiuga ũguo rĩ, nyume haha ngĩcũnaga iromo. Ndĩrenda kuuga andũ a njohera. Ngiume ndĩ mũkenu Githĩ tiguo? na nginya hena gatoken. Githĩ tiguo? Pastor, no wagĩrĩirwo kũheana kĩheo. Nĩ mũrekerwo ĩ kana nĩ mũrekanĩri? Nĩ mũrekanĩri. Mũrekanĩri rĩ, tondũ nĩwe offended. Na mũrekanĩri na mũrekerwo. Erĩ nĩ mabatiĩ kũheana iheo, tondũ niĩ itakũrekeire ngoro yakwa ĩna ruo. In fact, niĩ itakũrekeire nĩ niĩ ndĩrahati mũno gũkĩra we ũnĩhatĩte. Ĩĩ. Rĩu Nĩgetha mũndũ arekerwo rĩ, ngĩyũria rĩ, ithuĩ ndagĩbatie akiumbũre mehia marĩa agĩkĩire mũndũ? Ĩni, no nĩ kũrĩ andũ omũ, andũ mendaga kũtũra maherithagia arĩa angĩ. Wĩra wao nĩ, they are sadists. Na tiga ũguo, akwĩtĩria Kamau rĩ, ndarakũ blame we nĩ kũrakara, araiga ara blame reaction yaku handũ ha ambe arore mahĩtia make. We ararakara atĩ we nĩ ũrandakarĩire, rĩu ndwenda kũnjarĩria. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ kũrekanĩra? Thĩinĩ wa Mathayo 18 rĩ, verse 22 rĩ, Jesu nĩwe waririe. Ambire akĩũria, ũbatiĩ, oririo mũndũ abatiĩ kũrekera mũndũ ũrĩa ũmũhĩtĩirie maita maigana. Mũrutwo ũmwe, tondũ arĩ Mũyahudi, akiuga maita 7. Rĩu Jesu akiuga ti ũguo. Aca. Nĩ maita 70 maita 7 mũthenya ũmwe kwĩ mũndũ ũmwe. Macio nĩ maita 70 times 7, 490 times ũkarekera mũndũ. Thank you mũno, Kamau. Mathaa maitũ nĩ mathira, no ndĩrerwo atĩrĩrĩ, please, please do invite him again, tuongee historia forgiveness in depth. Nona maũndũ maya ma kuohanĩra na kũrekanĩra nĩ maũndũ me bata mũno. Na nĩ maũndũ tũkoragwo namo na thĩna tũtekwĩmenya na tũtekũmenya nĩ atĩa. Na mũndũ amenyaga atihĩtio nginya ha, tondũ tũrĩ atihie. Na tũngĩrwo ithuothe mũndũ arũgame, gũtirĩ mũndũ ũtahĩtĩirie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tũhe namba ya thimũ, mathaa maitũ nĩ mathira. Namba tu, mathaa nĩ mathira. Ĩĩ, mwĩroreri, ũngĩenda kũnjarĩria no ũthiĩ harĩa Facebook, Pastor Kinyanjui Joseph, ũfollow, kana ũthiĩ YouTube, subscribe Pastor Kinyanjui Joseph. Na ũngĩenda kũnjarĩria na thimũ, namba nĩ 0725 743 631, 0725 743 631. Na kanitha-inĩ ndũyona no ndĩmũ invite mwĩna Mr. Kamau. Mũrĩũka kanitha witũ, ũkoragwo harĩa bara-inĩ Kĩno, wĩtagwo Voice of God Church and Ministries. Thank you mũno. Thĩinĩ wa studio tuma na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Kinyanjui. Kĩrĩa Pastor Kinyanjui atetĩkagĩra gũkwĩra nĩ hĩndĩ areka PhD yake ya maũndũ metagwo counseling psychology kana counseling psychology. Rĩu nĩyo arathoma, arathiĩ na mbere na kuongerera gĩthomo kĩgiĩ ũhoro wa counseling, na nĩkĩo twĩtaga andũ ta aya nĩgetha tũgatara, tũkageria kũrikĩra maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũtarani. Hau nĩ tũgũtira tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ, na Kamau ekuga ũhoro, tũcoke tũcemanie naye mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Thengiũ mũno, Pastor Kinyanjui, ona nĩ gũtũ invite kanitha-inĩ. Ndiĩrĩga kũ invite kanitha-inĩ nĩ mũndũ wa gĩkĩro gĩaku. Na ngũkwĩra, consider it done. Angĩkorwo kanitha ĩyo nĩ ya mathaa ma rũcinĩ tene kana mathaa ma hwaĩ-inĩ, nĩ ũndũ wa Sunday nĩ njũkaga Ngogoyo, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, no ũrĩtuona kũu. Karibuni. Tũgoce na Ngai hamwe. Na ithuĩ na ndakũ invite rũciũ thaa 1, rũciũ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Thaa 1 cia hwaĩ-inĩ ndakũ invite ũkerorera kama Kamau agĩthoma news. Ndamũtext nĩ akangweta. Thengiũ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Yes.